Oria barothi. Athiriri. Andu aingi ni maragiika makarigwo atiriri. Jimmie ni millionaire. Jimmie ni ainire miaka mingi. Gwiciria urorete hakuhe miaka 20. Riu ri ni uri mundu. Na ndi akora ndirameyo kiuria kirere riu ri mundu no ndiretha na ni njui Ngai ni egukihe mundu kana kuona kwa gagite ri amona ringtone ri ni kwa gagite tariria bio brother ringtone kwanja no ni ndiguthi media njuge ati ndenda mutumia ucio ni wana andu guthie social media ucio ni wana riu ni kiwetereire ndikuruta reke Ngai ni oheana mutumia na kuoguo ri mahoya ni mumateithagia na reke ndimwire mundu time zone yake na ihinda ria Ngai ria kinya Ngai akorwo bangeire mundu kuguo ni ndie na pressure etereire Ngai ihinda ria Ngai ria kinya ni manengo mera matikinyu metheire miaka 50 ri kinyu korwo ni ikinyu ri Ngai angire arahe mundu na ni ngienda muno kamugikuyu kaba kuhikia mugikuyu kaba kuhikia kaba reke njuge ria kaba kuhiga kaba kabogo kaba kamugikuyu aya thank you muno makiria Jimmie uguo tukuhoera tukuige mahoya-ini njigai mahoya-ini kuhere mutumia mwega ngatha mutumia ugukindugira we wi muthuri ngatha na ri nona nore wi muthuri ngatha we urona ati mundu gwitwo Isaac Arite haria kiambuiga atiriri ena sister yake mundu gwitwo nake Simon Terezo na sister haya nona riu uhoro ucio nona ria Ngai okaga